na president wa gatatu no ria bururi urathi na mbere na gucakaya riria twari uhoro wa mathiko ma kibũrũri turariria uhoro wa mathiko ma muthemba uriku na ni andu ariku makoragwo na mathiko ta maya riboti yo gatagati kaingi iria turi nacio tutariria ciothe na njira ndikiru. Stanley Kenyaji niwe twinake ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njira cikona ni njitagwo mũriki wa mũcokio ringi ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ mihango ya kuona mwiri wa president Mwai Kibaki na kumuhe itio cia muthia ikarika muthenya wa rucio mutongoria kiama kia ODM Raila Odinga na mamangi na Kenyatta ni atongoria atongoria age niguo merigĩrĩirwo gukorwo makinyitania na Kenya mutatara-ini uyu umothe cikaro-ini cia bunge makiri ma Kenya aikiro itiganite ni mamucakaire amwe aria manahutithania wira nake aria angi ni andu ethi aria monete mweke wa gukinya bunge na angi ni atongoria aria onao mamucakaire Wairwa Nyambura eno horo makiria. Jabe tungateire bururi kwa ihinda ria makiria ma miaka 50 niwe egomithanetie njiarwa ithatu. Ruciaro rwa mbere ari rwa andu aria marutithanagia wira nake, rwa keri ari rwa aria macamire umithio wa utongoria wake, na riu andu ethi aria marehetwo guku ni ugemu wa mutaratara wa mbiraru na mweke wa kuona cikaro cia bunge na gucingira. Ukiiga tabia ya Mwai Kibaki kwa mambo ya public, bila shaka huwezi kwenda wrong. Kwa hivyo ni mtu ambaye menda ambaye wa ajabu kabisa. Kibaki okagira tene na athiaga wira tene noguo niguo ithuĩ twĩ ciana ciake, ithuĩ tũrĩ imwana ciake tũngĩenda kuonania mbica ĩyo. Na nina furaha sana kukuja kwa parliament juu hii ni siku yangu ya kwanza. Venye aliingia president nilikuwa na miaka 5 na nimemsikilia kwa watu wengi sana. No aria maumũrũrũkaga hindi ciothe kumuthura marauga ati marĩte raini o rĩngĩ kwa ihinda iraya gũtĩa mũndũ ũrĩa wahingagia ciĩranĩro ciake hindi ĩrĩa yothe amathaga kura. Ndakena mũno nĩ kuona mũthuri ũcio tondũ niĩ nĩndateithĩkire hindi ya wathani wake tondũ hindi ĩyo nĩguo mũirĩtu wakwa athomaga na nĩateithĩkire kuma class 8 na kinya kĩrĩkia form 4. Wito nere muru no tumire Ruiru Kamakis uka kuhe gitio kia mwisho guka wito our president Mwai Kibaki. I was among the beneficiary of his free primary education from class 5 to form 4. Na mafarafara kwata muno tugethie gwito Nyeri haria Murang'a county thutha wa Murang'a town farafara yo yari thoku piu no riria ingerire ri mafarafara agithondeka. I appreciate him and God rest him in peace. Andu ethi magĩtĩkĩrio kũingĩra bunge na kuona ũgemu wa mĩtaratara ya mbirarũ kũhũnia maitho mao. Ũtarani ũrĩa ũroima kuma kũrĩ andũ arĩa moĩ na monete wĩra wa president Kibaki nĩ atĩ ũtorania wake mĩhang'o-inĩ ya gũkũria bũrũri nĩ gĩthomo kĩa mwanya makĩria rĩrĩ bũrũri ũrikĩte ũteti-inĩ wa Ituĩka. He was very level-headed and he always had a solution to the problems that face this country. And I think for our leaders, they need to sort of emulate his gentlemanly demeanor and make politics a game of gentlemen and not a blood sport. Nobody I honor President Kibaki. Neadomire UNESCO gahigore obici geikara miaka 7 na nie ndarikia ngera munene wa UNESCO amuhe honor agetwo special envoy of water in Africa. What gutire mundu ngeteana munene ta ucio ona gwakwa nyumba ni ndimucuretie mbica ni uria ndimutiite. Magana na rĩngĩ makiri ma andũ arĩa meyumĩrĩtie kuona mwĩrĩ wa president Kibaki marehetwo haha nĩ itũmi ngũrani. He arĩa mokĩte kuona mwĩrĩ wa president, he arĩa mokĩte gũcakaya na he angĩ mokĩte tondũ ũyũ nĩ mweke wao wa kũingĩra cikaro-inĩ cia bunge. Gũtekũmakania itũmi cia kwara raini kwa ihinda iraya othe manyitithanĩtio nĩ mũtongoria ũrĩa wathĩte Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ũrĩa Akenya aingĩ maretĩkanĩria atĩ ena ithenya rĩa mwanya rũgano-inĩ rwa bũrũri ũyũ. Ngĩribotera
iNooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wawerũ nĩ gũtũmenyithia ũrĩa gwatinda kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Nao mabarothi matanyihĩire 40 nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore na kũrekereria ndũmĩrĩri ciao cia macakaya thutha wa ibuku rĩa macakaya kũrugũrio nĩ kamĩtĩ thuranĩre ya meharĩrĩria makugĩra ũhoro ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akinyanĩirie kũrugũria ibuku rĩrĩ rĩrĩa rĩkũrugũrio kana rĩkũigwo ofici-inĩ ciothe cia ministry ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kũmũcakaya. Julius Karĩithi wa Mũnene atinda akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Mathaa ma thaa 3 kĩroko mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ya meharĩrĩria makugĩra ũhoro ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i hamwe na memba angĩ a kamĩtĩ ĩno matongoretie a Kenya na atongoria megatũ gwĩkĩra thaini hamwe na kwandĩka ndũmĩrĩri cia macakaya Harambee House kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa President wa gatatũ Kenya Emilio Mwai wa Kibaki. Ibuku rĩrĩ rĩa mwanya rĩnyagĩtio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ya Senate na wabici-inĩ ingĩ cia thirikari thĩinĩ wa kaunti ciothe na wabici-inĩ ya mũingĩ ya President wa gatatũ mwena wa Nyari gũkũ Nairobi. Akenya haikĩrwo ngũrani makĩyumĩria kũgana Kibaki kũgerera maandĩko oro hamwe na kũũmĩrĩria famĩlĩ yake na njĩra itiganĩte marĩ cikaro-inĩ cia mbunge ona mĩciĩ. Mwai Kibaki naikumbuka sana na nitakumbuka sana because mimi najua tangu zamani. Kwa hivyo hiyo makumbusho iko kwa akili yangu. Sijasahau hata Moi. Yote ni wako kwa akili yangu. Nakumbuka wakati mmoja mimi nikiwa waziri wa misitu na wanyamapori, watu walienda kwake wakitaka awasaidie mambo ambao inahusika na ministries yangu. Na aliwaambia mimi si mkubwa ya hiyo, mtu mkubwa ya hiyo kitu anaitwa Noah Wekesa. Nyinyi ende kwa Noah Wekesa, yeye atasikiliza mambo yenu na mimi na haki ya kwamba tamsaidia. Mabarothi na makomishona anene matanyihire 39 nĩ marĩkĩtie kwandĩka ndũmĩrĩri ciao cia macakaya mbuku-inĩ ici wabici-inĩ ya President wa gatatũ mwena wa Nyari Nairobi gũkũ makĩgana Kibaki ta mũtongoria tondũ ũrehotete gũtungatĩra bũrũri wake ĩndĩ ona ũrĩa ũratambũrĩtwo nĩ mabũrũri mangĩ ma thĩ kumana na ũtongoria wake wĩkũranĩire. Meharĩrĩria o ta maya ma macakaya no maranyita thing'a mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Mũthaiga kũrĩa andũ a nyũmba na arata hakuhĩ magomanĩte kũũmĩrĩria famĩlĩ wothe gũkũ ũgitĩri wa igũrũ ũrĩ gacumbĩrĩ ka maũndũ mothe. Hii watu nimekaa nao from Moi huko Kenyatta, karibu Kenyatta miniwacha kabla sijakuwa sana, lakini Moi Kibaki yote ni yangu. Uhuru sasa ni kijana yangu. Kwa hivyo nikisikia mmoja yao iko maneno lazima nistuke roho. Mĩhang'o ya kwandĩka ndũmĩrĩri ici ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ ũrĩa President Mwai Kibaki akaurũkio. Ribotera iNooro TV kuma wabici-inĩ cia President wa gatatũ Nyari kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thank you Julius, nĩ riboti ĩyo ririkana tũgũkorwo na taũkĩrwo thutha ũcio na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya President Mwai Kibaki. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa President Mwai Kibaki, atongoria na mũingĩ matũũra-inĩ nĩ manjĩrĩirie kũheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya ofici-inĩ cia makomishona a itaro itiganĩte arĩa twanĩirie nao matarĩirie Kibaki ta mũndũ wendete ũthii wa na mbere ũrĩa hĩndĩ ya wathani wake wagacĩrithirie mĩtũrĩre ya aingĩ na kũrehe maũndũ ma ũkũria na ũthii wa na mbere. Masewadi wa Mrithi ni anatarĩria. Wabici-inĩ ya komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro nĩ kwa ibuku rĩa kwandĩka ndũmĩrĩri cia macakaya rĩigĩtwo kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũtekũbota gwĩkinya Nairobi kuona mwĩrĩ wa President wa tene Mwai Kibaki. Vile pia tunauliza wale wanaweza kuenda Nairobi kesho na kesho kutwa wanaweza kufika Nairobi, lakini kwa wale hawawezi kufika Nairobi waweze kuja hapa kwa ofisi zetu waweze kuandika kitabu cha rambirambi. Atongoria matiganĩte makĩbeana ndũmĩrĩri cia macakaya amwe maugĩte niwe wa marutirio menyo utongoria na gũtigĩrĩra icigo iria marũgamĩrĩire irĩ na ũthii wa na mbere. Na barabara bendera na thiĩte kũmũria barabara ya kũthiĩ ciakago ambĩrĩrie barabara ndendaga barabara ithiĩte ikĩnathirĩra na kũ Kĩthakari
angenda barabara yume from Rami to Rami. Ngikira ngiroria ru vandu bara tungi kirira Rami yenge no atwekirire barabara kuma kiretire kuthi runyenje Rami nigetha Rami inyitane na maundu maembu kwa mfano nwangwete uvaro wa Embu University area twese nikawa twambiririe yo yasoka gugauka kuvewa charter ni President Uhuru Kenyatta no mwanzilishi wa gutwesiria gotova University goko Embu ae President Moi Kibaki. Gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley atongoria a ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩte wabici-inĩ ya commissioner maugĩte President Mwai Kibaki nĩ mũndũ ũtararĩ na mwĩyendo ũtongoria-inĩ wake. Mzee Kibaki alituachia nchi yenye amani na maendeleo ya hali ya juu, na wito wangu kama Regional Commissioner katika hii sehemu ya Bonde la Ufa, ombi yangu kwa washikadau mbalimbali ni kuhakikisha ya kuwa nchi yetu imeweza kudumu kwa amani. O mũingĩ ũkĩthiaga na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ũrĩtio kũthingatia thayũ hĩndĩ ya kampeni cia kĩthurano. Najua tunaelekea tarehe 9 mwezi wa 8. Ombi yetu na Mwenyezi Mungu atujalie tufike huko, na tukifika wakati huu tufanye kampeni ya amani, na baadaye tuhakikishe ya kuwa uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 umekuwa ni wa kaunti ya Narok. Mũtaratara ũyũ wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ ũkũthiaga na mbere wabici-inĩ cia commissioner wa kaunti. Mũingĩ na atongoria kuma mĩena ĩtiganĩte magĩkinya kũnyita itemi barĩ kwandĩka ndũmĩrĩri ici kũririkana President Mwai Kibaki. Nĩ tũiguĩte ngoro citũ ihinyĩrĩrĩkĩire nĩ tondũ wa kũrwo nĩ mũthuri ũcio, mũthuri wa tongoririe bũrũri ũyũ na njĩra njega, economy ikiagira muno, arimi makigĩa na kĩndũ mĩhuko, ciana cia ndigwa na ciana cia thĩni cikiona gĩthomo gĩa tũhũ, na nĩ tũrenda kwĩra Ngai atũhe mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra ta ũrĩa the late President Emilio Stanley Moi wa Kibaki atũrutĩire. I remember the late president because of economic empowerment, women, youth and girl child, and also free primary education. He was able to liberalize banking sector, ndio banka ambazo zinaendelea sasa kama Family Bank, kama Equity Bank zikaweza kuepuka, na even SACCOs wananchi wakawa able to access loans, na pia hata sisi tukiwa wafanyakazi tukawa na variety ya kuchusi. Kuma maundu mothi wa nambere ta waki wa barabara na kithomo gitari maribi kugacirithia misara ya aruti mawira ma thirikari no mama maundu maria muingi uririkanite Kibaki namo. Na kwa ile salary tulikuwa tunapata, maaskari walikuwa wanapanga laini ile fallen pay parade, but now we are able for all police officers to be getting their salary through the bank. Unajua zamani ungefungua bank kama una 3000 utaenda kutoa nini pake nini, but because walituongezea, people are happy about that, and I know many of us will remember the late president for the good work he did for the police service. President wa tene Mwai Kibaki akaburukio muthenya wa Jumamothi gwake mucie mwena wotha ya kaunti-ini ya Nyeri. Ngiribotera iNooro TV, njetago Masi wadia wa Muriithi. Egiwadia nĩ riboti meharĩria ma igongona rĩa mathiko ma President Stanley Emilio Mwai wa Kibaki nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a kũrĩa mwena wa ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Maabitha a mbirarũ makĩrũmĩrĩra mĩhang'o ĩno ikinya gwa ikinya gũtigĩrĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia gĩtĩo kĩa mbirarũ, gũthondekwo kwa barabara na nginya kwambwo kwa hema no mamwe ma mawĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkinyanĩrio ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria kuma ũthaya. Thiko ithatu mbere ya mathiko ma President Mwai Kibaki, mĩhang'o nĩ mĩingĩ kĩharo-inĩ kĩa approved taũni-inĩ Othaya kũrĩa igongona rĩgatabanĩrio, wĩra ũgĩthiĩ na mbere kona ciothe cia kĩharo gĩkĩ. Hema ici ikĩambĩrĩria kwambwo kuonania atĩ kuma rĩu mũingĩ ndũrĩkoragwo gĩtĩkĩrio kũingĩra kuo oro ũguo. Barabara cia kũingĩra na kuma kĩharo gĩkĩ nĩ ciambĩrĩirie kũheo ũthiũ mwerũ na njĩra ya gũcokererio rami na ingĩ gũthambio.
Atongoria arĩa magakinya igongona-inĩ rĩa mathiko makuĩtwo na ndege makamũkĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa anake wa Othaya, arĩa angĩ kĩharo-inĩ kĩa mũingĩ gĩa Othaya, kũrĩa onakuo mĩhang'o ya ũtheria ĩratwarithio na mbere. Muciĩ kũrĩa president ũyũ wa gatatũ akahurũkio, anake nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũharĩrĩria kaburi, wĩra ũyũ ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha kuma honge-inĩ itiganĩte gũtigĩrĩra nĩ mahe ũrĩa warĩ komanda wao gĩtĩo kũringana na mũtugo wa mbirarũ. Guthondekwo gwa barabara ici iria irerekeria mũndũ nginyagia kĩharo-inĩ kĩa approved waya gũkorwo nĩguo ũndũ ũrĩa ikari magũtigĩrwo wa kũmaririkanagia mũndũ maretaga njamba President Mwai wa Kibaki. Ngĩribotera iNooro TV ndĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thank you muno Wambui wa Macharia. Wambui wa Macharia no atũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũtambarũka kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kia Othaya. Riu gukinya ha tukinyite ndera twambe tugutware mukiro uri ungi wa studio thiini wa taukiro mothe taukiro ni ya mwanya tugithi na mbere na gucaka ya President Mwai Kibaki hari ciugo cia githungu hihi waya gukorwo ukiigua ati mwiri wa President Kibaki uri rungu rwa moko ma thirikari kana uri lying kana laying in state. Uguo ni kuga mwiri uyu uri rungu rwa moko ma mbiraru na thirikari nene. Tugutariria ciugo icio ciugite atia. No mbere ya tukinyete hauri twajiriria na gutararia mathiko ma gĩtĩo gĩa thirikari makoragwo mahana atia, makoragwo mari mao kana maheagwo o wa mbere makoragwo makiheo president uri gĩturwa-inĩ, president uri gĩturwa-inĩ angĩkua ari gĩtĩ-inĩ kĩu aheagwo mathiko ta maya ma gĩtĩo gĩa thirikari, kana president kana mundu wari president agacoka agathie retire kwa muhiano President Kibaki kana nginya president Watene, president Moi. Mundu uria ungioheagwo mathiko maya ma gĩtĩo gĩa thirikari ni munene wa mbirarũ ari gĩturwa-inĩ gĩake kana onake athiĩte retire, onake nĩ akoragwo akĩheo gĩtĩo gĩkĩ kĩa mathiko ma gĩtĩo gĩa thirikari. Haya tume hau turongorerie mamwe ma maundu maria makoragwo makirongorerio thiini wa mathiko ma muthemba uyu. Wa mbere no matabanio ni mbirarũ cia KDF, na ha turauga no matabanio tondu to nginya ntugutari mutatara uria ukoragwo kihuthika nigetha kumenyeke kana ni megutabanio kana marugamirirwo ni mbirarũ cia KDF kana ca ona gutuika ni magĩtĩo gĩa thirikari. Haya mathiko ta maya ma muthemba uyu marugamagĩrĩrwo kana matabanagio ni thirikari nene nĩrio ni therie wega muingĩ naguo ũgetĩkĩrio gukorwo kana ũgakuruhanio mathiko-inĩ macio ni unyitaga itemi hari mathiko macio. Haha riu haria ciũria iria ngũgweteire cia gĩthũngũ laying kana lying in state, haha niho ũyũ nĩguo ũtaũku wa ciugo icio. Rĩrĩa twauga mwĩrĩ na gĩthũngũ ũrĩ lying kana laying in state, ũguo nĩ kuga mwĩrĩ ũcio wa mbere no nginya ũigwo nyũmba-inĩ ya thirikari. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩrĩ ũcio wa President Kibaki ũigĩtwo kũrĩa bunge ya bũrũri, no nginya nyũmba ĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũigĩtwo ĩkorwo ĩrĩ nyũmba ya thirikari. Okorwo ti bunge nene, bunge ya Senate kana nyũmba kwa mũhiano nyũmba ya mĩcemanio ya KCC kana nyũmba ĩngĩ oro yothe no ĩkorwo ĩrĩ ya thirikari, ndĩgakorwo ĩrĩ nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Wa kerĩ nigetha ciugo icio cia lying in state ikinyanĩre no nginya mũingĩ onaguo wĩtĩkĩrio kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Na nĩkĩo ũrona kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũgĩtĩkĩrio kuma mũthenya wa ira ũmũthĩ na nginya mũthenya wa rũciũ mũingĩ ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ kwĩrorera mwĩrĩ wa President Kibaki, no na muno kana na kinyiti kwĩrorera mwĩrĩ guo mwene nĩ gũthiĩ kũheana itĩo ciao cia mũthia. Ningĩ mathiko ta maya ma gĩtĩo gĩa thirikari federa icuragio ĩrĩ nuthu. Nĩ ũkũririkana muthenya wa gatano President Uhuru Kenyatta kĩanĩrĩra gĩkuũ gĩa President Kibaki naugire federa ciothe icurio nuthu nginya rĩrĩa mathiko make magatabanio muthenya wa Jumamothi. Ningĩ ithandũkũ rĩa mũtigaire rĩkahumbĩrwo na federa. Rĩhumbagĩrwo na federa nĩkĩ? Ĩrĩ ta njĩra ya kuonania mũndũ ũrĩa ũkuĩte nĩ mũndũ watungatĩire bũrũri ũrĩ wothe wa Kenya. Wa mbere. Wa kerĩ atĩ bũrũri wothe nĩ ũracakaya mũndũ ũrĩa ũkuĩte, na nĩkĩo wonaga mwĩrĩ wake ũkĩhumbĩrwo na federa. Ona rĩrĩa mbirarũ ciathiĩ na kũu nja mũno makĩria cia KDF amwe makuĩra na kũu makĩgitĩra bũrũri
kana makirutira bururi wa Kenya wira ni onao ni makoragwo magikunjirwo federal igakunjwo ikanengerwo umwe wa andu aria matigwo hari afitha uria wakua iri ta njira ya kuonania ni aratugateire bururi wa Kenya. Haya, rithathi 19 nacio ni ituthukagio kana ni irathukagio angikorwo mundu uria ukuite ari president. Mishinga 21 ituthukagirio president uria uri gitiini kana president wa bururi ungi agicera thiini wa bururi wa Kenya. Mishinga ikoragwo iri 21 no president ukuite kana othiite retire ukuite arathukagirio 19 na uyu niguo undu uria ukahanika kuria mwena wa uthaya county ya Nyeri hindi ya mathiko ma president Mwai Kibaki niwe president wa gatatu. Tori andu ariothe manatabanĩrio kana manaheo gĩtĩo kia kuheo mathiko ta maya. Wa mbere ni Muthe Jomo Kenyatta, president wa mbere wa bururi wa Kenya kuri mwaka wa 1978 ni hairwo mathiko ta maya na nimo mathiko ma mbere to nwe wakiri president wa mbere wa bururi wa Kenya. Thutha ucio Michael Kijana wa Malwa mwaka wa 2003 akuire ari giturwa-ini kia munini wa president na nikio nake aheirwo mathiko ta maya. Ucio ngene Wangari Maathai mwaka wa 2011 no riu ha hena ngurani hari ha Wangari Maathai ni arutire bururi wina muingi muno na njira ya gutambia githomo kia uria tungigitira maria maturigiceirie kugitira nginya mitito kiharo kia Uhuru Park ku thiini wa kaunti ya Nairobi ni akigitire na njira nene muno no riu we mathiko make matiarugamirirwo ni mbirarũ ona gutuika ne hairwo gĩtĩo gĩa gũtabanirio mathiko ma gĩtĩo gĩa thirikari matiatabanirio ni mbirarũ. Haya, ucio ũngĩ ni first lady Lucy Kibaki, president Moi mwaka wa 2020 na riu mwaka uyu turi president Kibaki ni amakoragwo magitua itua ria no kuheo mathiko ta maya. Ni hari kanjo ya mwanya ya mbirarũ iria ituaga itua ria muthia ria no ukuheo gĩtĩo gĩa kuheo mathiko ma gĩthirikari. Kanjo ino itongoragio ni president uria uikarire giturwa-ini koguo kwa ihinda riri muikarire giti kana mutongoria wa kanjo iria iriku kwa ihinda riri ni president Uhuru Kenyatta. Uguo ni kuga riria mundu uroneka tarutire bururi wa Kenya wira kana wirutire na gikiro kinene muno, kanjo yo no itue itua ria kumuhe gĩtĩo kia mathiko ma gĩthirikari na nikio Professor Wangari Maathai kanjo no yatuire itua hindi yo thirikari iria yariku ati athikwo mathiko ma gĩtĩo gĩa gĩthirikari. Ni wira uria arutite ni ukuririkana nginya ne hairwo ngerenwa ya Nobel na ngerenwa heagwo andu anini muno thiini wa thi aria matacoketie makinya manene kana mekite maundu manene maria macenjetie miturire ya muingi. Undu ucio ngina wa bata kuririkana ni ati maabitha acio othe twatariria ari president munini wake mutongoria wa mbirarũ maabitha acio othe ona gutuika magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mathiko ma gĩtĩo gĩa gĩthirikari mangĩkua kumana na kwĩruta moyo kana kwĩyũraga ni meyehereria gĩtĩo kĩu. Ũguo nĩ kuga president ũrĩ gĩtĩ-inĩ angĩkua na njĩra ya kwĩyũraga ndegũthikwo mathiko ta macio. Munini wa president angĩkua na njĩra ya kwĩyũraga ndekũheo gĩtĩo kĩu. Munene wa mbirarũ otaguo no hena ngũrani angĩkorwo abitha ucio akua na njĩra ya kwĩyũraga hihi anyitĩtwo nĩ thũ cia bũrũri ucio akiona kana arona eyũrage nĩgetha ndagathiĩ hihi ahũrwo arekererie thiri cia bũrũri ucio nĩ ekũheo gĩtĩo gĩa gũtabanirio mathiko ma gĩthirikari. Koguo haha nĩ kwĩyũraga na njĩra igĩrĩ. Angĩkorwo nĩ kwĩruta muoyo hihi kuma na mathĩna mangĩ kana moritũ mangĩ gĩtĩo kĩu nĩ kĩehera. No angĩkorwo abitha ucio kana mundu ucio eyũraga nigetha agitire bururi wake, kwa muhiano angĩkorwo ndi abitha munene wa mbirarũ nyitwo ni thũ cia bururi wa Kenya nyone manyita ni megũthiĩ mahũre kana mahihinya heane thiri cia bururi wa Kenya, koguo ndĩyũrage nigetha gũtigakinya handũ mekũhũra nigetha ndute thiri icio nĩ ngũheo gĩtĩo nĩ bururi wakwa, nĩ gwĩtĩkĩra kuoya muoyo wakwa ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra bururi wakwa. No ũngĩkĩyũraga kuma na itũmi ingĩ gĩtĩo kĩu nĩ kĩehera. Ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya president Mwai Kibaki nĩ twataũkĩrwo nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ mwĩrĩ wa president Kibaki ũratwarwo kũrĩa mbunge, mũingĩ ũkaheo kanya ga kwĩrorera na kũheana itĩo ciao cia mũthia.
wacokio nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya Lee twĩgĩthia na mbere na kũmũcakaya na no ũtwarĩrie ũtũmenyithie hihi we nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda atongoria arĩa marĩ kuo makofia kana mathome kumana na utongoria wa President Kibaki. No ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook iNooro TV mũriki wa mũcoki kana nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 224 888. Ukinya hau tukinyete tukaba tuikirie twamukira ndumĩrĩri cigano cia wonjeri ona twacokerie tuna riboti ingĩ makiria iria tũrĩ nacio. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Films Kilangwari.